Gakenge geguciarwo gaka nĩ gaitũ mwene nyaga nĩ acoketie mahoya maitũ na ceceni ya Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ rĩu nĩ ĩrugũrĩtio ndĩna gĩkeno gĩtarĩ gĩthimi hwainĩ wa ũmũthĩ gĩkũnyita ũgeni rita rĩa mbere tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi. Haha nĩho tũrĩthomaga tũgatarana na tũkanyitanĩra kũriũkia na kũgacĩrithia ũrĩmi mwagĩrĩru o hamwe na ũramati wa mahiũ mũkinyanĩru nĩguo kwĩyonera ũboco kũgacĩra mũhuko o hamwe na gwaka ũtonga wa bũrũri witũ twendete. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital na ngiuga digital nĩ kuga nĩ njĩtĩkĩrĩte kwamũkĩra na kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu na iria njagĩrĩru nĩguo kũgacĩra ũrĩmi-inĩ. Nawe no nyende ũtuĩke digital ũrĩmi-inĩ waku. Wĩ mũrĩmi wa tene ona akorwo nĩ wĩriragĩria kũrĩma ũkarigwo ũkwanjia nakũ. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngũkwĩhoya wethe karamu na ibuku ugete Kayũ ka Mũrĩmi tondũ haha niho ũrĩkoragwo ũkĩandĩka mataro marĩa mothe tũrĩkoragwo tũkĩamũkĩra nĩguo magũteithie ũmũthĩ rũciũ na matukũ maingĩ megũka. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũmenyane, ũnjĩre rĩtwa rĩaku, ũrĩmagĩra mwena ũrĩkũ, nĩkĩ ũrĩmaga na mathĩna marĩa ũkoragwo ũgĩcemania namo ũrĩmi-inĩ waku. Na ningĩ makĩria no nyende tũrore tabarĩra-inĩ ĩno ya Kayũ ka Mũrĩmi ũrĩa itemi rĩrĩa ũrĩmi rĩkoragwo rĩgĩka mũtũrĩre-inĩ waku. Namba itũ ya SMS nĩ 21182. Facebook page nĩ Kameme TV Kenya na nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayũ ka Mũrĩmi. Nayo Twitter mũthĩ tũrahũthĩra #Kameme TV launch, no tũrĩkoragwo tũkĩhũthĩra Kayũ ka Mũrĩmi. No mũthenya wa mũthĩ tondũ nĩyo tũranjia ceceni itũ tũkwanjia na #ya Kameme TV launch. Na studio ndirĩ wiki, ndĩna mũtaramu ũrĩa ũkũndeithia gũthathaũra itemi rĩa ũrĩmi mĩtũrĩre-inĩ itũ na mũno harĩ ũkũria wa bũrũri witũ wa Kenya. Gacokia ngatho nĩ gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. No twende tũkũmenye Wanjĩra wĩ mũtaramu wa ũrĩmi. Tũkũmenye wĩ mũtaramu wa ũrĩmi atĩa na ũkĩgeithie mwĩroreri tondũ arĩ mũthenya wa mbere wa gũkorwo ceceni-inĩ. Nĩndakũgeithia mwĩroreri, hamarĩtwa njĩtagwo Githuku James na ndĩ mũtuĩria ũhoro wa ũrĩmi kana mũtũrĩre-inĩ wakwa wĩra wakwa wĩgiĩ kwaria na arĩmi, ngamenya mathĩna marĩa marahĩtũkĩra marĩmaga atĩa, ngacoka maũndũ macio ngamathathaũra nĩgetha tũkaria na arĩa mathondekaga mawatho kana mũtaratara wĩgiĩ ũrĩmi nĩgetha makĩbanga makamenya mawoni ma mũrĩmi mahana atĩa. Wanjĩra atĩ wĩ mũthuthuria na wĩ mũthuthuria nĩ kuga nĩ ũĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩa mũrĩmi mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrĩmi wa thikũ tũrĩ nĩ akoretwo na mathĩna. Hihi nĩ mathĩna ta marĩkũ akoretwo akĩhĩtũkĩra? Reke tuge mũrĩmi wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya arĩ na mathĩna gatĩna, na nĩ wega tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi tũkagayũkania arĩmi tondũ nĩ kũrĩ arĩmi arĩa twĩtaga arĩmi anini arĩa metaga na lugha ya Gĩthũngũ smallholder farmers, na nĩ kũrĩ arĩmi arĩa anene large scale, na nĩ kũrĩ mathĩna makoraga othe hamwe, no nĩ kũrĩ mathĩna marĩa mangĩ megiĩ arĩmi anini. Nĩ he bata nyingĩ gũthathaũra kuga atĩ arĩmi anini nĩo makoragwo marĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na irio nyingĩ iria tũkoragwo tũkĩrĩa nyingĩ ciacio ciumaga kũrĩ arĩmi arĩa anini, arĩa metagwo anini, kũringana na riboti cia thirikari na arĩa angĩ matũragia kuonanagia gĩcunjĩ kĩa 75% harĩ 100 nĩ arĩmi arĩa anini na acio angĩ nĩ arĩmi arĩa anene, na nĩo makoragwo manyitĩrĩire ũtonga wa bũrũri wa Kenya. No tuge ũguo tondũ rĩu ta agĩkorwo irio iria tũrĩaga, indo iria onokorwo nĩ indo iria ciendagio cirĩmagwo cikendio, agĩkorwo nyingĩ cirakiuma kũrĩ arĩmi acio anini, no tuge nĩo magĩkorwo makinyĩtie itina inene rĩgiĩ ũrĩmi. Ũguo mũrimũ ũrĩa ũrĩ ũrĩmi-inĩ ũrĩ kũrĩ andũ arĩa aingĩ. Mũrimũ ũrĩa wĩgiĩ ũrĩmi-inĩ, reke tuge arĩmi arĩa anini nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ gũkĩra arĩmi arĩa anene, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga nĩ maũndũ marĩkũ macio tondũ ta rĩu tũngĩambĩrĩria tuge jumla mathĩna marĩa megiĩ ũrĩmi marĩa mamanyitaga marĩ othe nĩ toho ũrĩa tũraria ũhoro wa ũgarũrũku wa rĩera kana climate change. Nĩ kũrĩ ũhoro wa barabara, no tũkiuge no cio nĩ ũkĩnyitaga tondũ gũtirĩ makĩrĩ bara ya othe mageraga bara ĩmwe, na no tuge ũhoro wa mĩrimũ ya indo iria tũrĩmaga. No rĩu mũrĩmi ũrĩa mũnini nĩ akoragwo na mathĩna mangĩ mategiĩ ũrĩa mũnene, kwa mũhano ũhoro wa kuona mbeca cia kuonjorithia ũrĩmi, ũhoro wĩgiĩ thoko,
tondu we arima tunini koguo kaingi ndakoragwo no hoti wa guthii thoko na kuga bei iria kwenda kaingi ni kwiroreragwo uria kugurirwo riu nyingi horo wa mugunda gukorwo munini ni kuri maundu makoragwo garama ni ikoragwo inene ri arima hanini uringithanitie na mundu arima kunene na riu nyingi no tuge murimira munini kuringana na urimi wake onokorwo ni horo wa mahinya ma gucaria ugi mahinya ma gucaria mbeca mahinya ma kuhota kugura indo iria ihuthikaga urimi-ini ni akoragwo ahinyirikite gukira murimi uria munene na tukirora murimi uyu munini ri no akinye handu auge serikali saidia no akinye handu oneta tatiganirio ni thirikari kana ni itemi ririku thirikari yagire ni gukorwo ikika ni etha kugacirithia urimi wake gucia njira njega tungihota kurora undu uyu ni kurora urimi kuma tugeri tugukania maita matatu tuge ni hari production kana riu kuria kurima ni getha ukirute kiria urakiruta ukigethe na ni hari itina riri ringi ria kwendia na ni hari itina riri ringi ria mahinya ma kimbeca maria megie urimi tukiambiriria na horo wigie kurima ri hari maundu maria megie murimi we eika na ni hari maundu megie thirikari o toguo no guhathiaga ona horo wigie kwendia na maundu maria makirenja kwa muhano taru murimi akirima ri ni ekwenda fertilizer ni ekwenda mbeu ni ekwenda mbia cia kurimithia na ni ekwenda mbia cia kugura dawa na riu egukinya ati mbeca ici tutikona cio hingo ciothe turi arimi muguo murimi ni arikinya handu ende gukomba na riu horo wigie gukomba ri na mbia cikuonekana na goro kana thogora igana ati no twitaga interest rate ucio ru ndi horo we thirikari-ini ni maundu maria atangihota ndangihota riu kwiyugira okorwo ni bei iria mbegu ciguka nayo okorwo ni bei iria fertilizer iguka nayo okorwo ni bei iria dawa ciguka nayo maundu macio mothe hena itina thirikari ingitema tau ni ukorwo na budget irathomirwo thutha-ini ni raugire ni yaguithia thogora wa indo iria ithondekaga dawa ni raugire ni tuwe ni kuri fertilizer heanagwo iguithitio bei na ni ukorwo maundu macio ni thirikari ikaga koguo hari urimi haite na murimi thirikari ikowe inyitireire na ni hari aru mingi murimi we ikoragwo anyitireire tondu murimi no gituaga itua ni mbego iri kuhanda no wagi no gukorwa kimenya tiri wake kana mbura iri ekura nginyita mbego cia na no nyende tutana thathaura he murimi no nyende kumenya murimi akirima urimi uyu ri ukoragwo ukimuteithia atia kana hihi uteithagia bururi atia thiini wa guteithia bururi no tuge ni tuteithia inene tondu kuringana na utonga wa bururi kana area twitaga GDP gross domestic product na niyo igithimaga kiria bururi hotete guciarithia urimi tha ici unyitireire gicunji kia 27 hari igana na nyingi ni tuwe ati andu ere ingi makoragwo muno na kuria migunda-ini tiga matauni-ini gicunji kia 70 hari igana makoragwo kana kuria angi maigana ni 80 hari igana makoragwo makiruta wira urimi-ini koguo urimi ni ukoragwo nyitirite na inene muno na ni ukuona na tukiaria tugaga economy ya Kenya ni mugongo wayo ni urimi na ona nginya munyiginyigi wa utonga wa bururi munyiginyigi wa utonga wa Kenya ni urimi koguo na njira yo ni tuwe munyiginyigi ro rutaga ni kuonania munyiginyigi ucio ungigwa mundu wothe ni akorofana na ni mono ngirora ungicora nyamo ito graph yoria economy itwithiaga ituranaga na uria urimi urathi kuringana uria urimi wagwa ukona na economy ni yagwa koguo na njira no tuge urimi ni ukontribute itina inene muno thiini wa bururi wa Kenya na tukirora itina ria rikorwo rinyitirio ni bururi thirikari ni tukoretwo igitwira ni irathie na mbere na kugacirithia mawira na hihi ni koretwo ikigacirithia mawira urimi-ini ne kiuria kiu ne gikwenda tugiciria hani tugicokia tondu he ngwiciria ona igwa andu makiaria horo wa kindu gitagwo value chain approach tondu tha ici tutirenda kwaria horo urimi o kurima na kuria ni tuwe ni hari kurima ni hari kwendia na taru ni tuwe ati ni hari no kameiria na no rinyuire iria kana uri tuwe yogurt no kirute mutu na no utue uri ukiri bebe ukiri bebe uri bebe kana koguo ni hari kuongerera value riu na njira nguhi kiria tungenda kuria ni atiriri kana thirikari ni yongereire mawira thiini wa urimi na ni tuwe thirikari ndiokagira mawira ati na kwandika mundu urimi-ini no ni gwikira mitaratara iria yagirio ni gukorwo ho nigetha arimi mahote kurima na njira iria arimi mangihota kuongerera mawira ri ni agikorwo urimi ni urarehe mbeca na riu tukira na njira iyo ri no tuge tutigihota kuga ati hau ni hagite no ongerereku wa mbeca tukuringana na riboti iria twina cio makiria mwaka ucio urariho na no tuone mwaka ucio wa 2016 urimi ndunathie wega
na koguo harĩ hinya kuga ati nĩ thirikari nĩ yongereire mawĩra no nĩ tũĩ nĩ kũrĩ sector ingĩ ciragĩthiaga wega nĩ tũĩ tarũ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩmwo mbembe nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ magĩthiaga magakĩrĩma nĩ kũrĩ marĩmagĩra nĩ kũrĩ kũhũra ndawa gĩtiribũ kĩu rĩ nĩ tũĩ nĩ gũkoragwo ũkĩrutwo wĩra no rĩu hakuga kana nĩ thirikari ĩhotete kuongerera wĩra ũrĩmi-inĩ no nĩ wagweta ikĩro cia gũkorwo igũtũgĩciarithania no tũrore harĩa gĩkĩro kĩa mbere nĩ gũkorwo ũkĩrĩma gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ gĩa gũthiĩ kuongerera gĩkĩro kĩa indo iria ũthondekete nĩ value addition hihi mawĩra maya tũkoretwo tũgĩthondeka rĩ nĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkiuga atĩ haha niĩ nginya ndeta mũrĩmi gũkinyia haha hau hangĩhoererwo nĩ mũndũ ũngĩ gwĩciria njĩra ĩrĩa njega na kwaria nĩ atĩ nĩ hakoragwo hehega korwo mũndũ no eke ũrĩa arahota handũ ha kũhĩmbĩria njĩra ĩyo yothe ũkorwo atĩ we nĩ ũrarĩma we nĩ ũracoka ũkarora indo ici igatuĩka product ĩyo ĩngĩ na bado nĩ ũrendia na hihi ona makĩria ũgagĩkora mũndũ ona gũtaganĩirie guothe korwo mũndũ no ahote korwo o mũrĩmi kana o mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kenya no hakorwo na ũrĩa ũrarĩma kuma ũrĩa ũrarĩma he ũrĩa ũroya akagarũra agatua kĩndũ kĩu mũhĩrĩga ũngĩ akenderia ũngĩ nake akagarũra agatua mũhĩrĩga ũngĩ no hakorwo hehega no rĩu tondũ nyingĩ tũtingĩriganwo nĩ atĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ twekire kĩndũ gĩtagwo liberalization ya economy na koguo thirikari ndĩkoragwo na rũtha kana ndĩkoragwo na authority nene ya kũgiria mũndũ gwĩka ũndũ no bado nĩ tũĩ atĩ thirikari ĩna ũhoti wa kũgeria gwĩkĩra mawatho kana policy ĩrĩa tũrauga nĩgetha ĩkageria kũhingũra tondũ o ũrĩa wahingũrĩra andũ aingĩ tarĩu angĩkorwo niĩ ndĩrarĩma ngorwo no niĩ ndĩracoka ngagarũra okorwo nĩ tuge nĩ iria ndĩrarĩma no niĩ ndĩracoka ngarĩtua yogati mũno hihi nĩ ũhũthũ akorwo andũ arĩa ndĩrahũthĩra kũrĩma no ndĩrahũthĩra mwena ũrĩa ũngĩ no okorwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrahũthĩra ũndũ ũcio nĩ ũhũthũ akorwo nĩ ekũhe andũ angĩ wĩra koguo nĩ ũndũ tũngĩhota kwaria ihinda inene no kĩrĩa gĩkoragwo na bata nĩ kũrora bũrũri witũ ũrĩa hana andũ aitũ mahana atĩa twina uhitaji ũrĩkũ na nĩ thĩna ũrĩkũ twĩnaguo mũnene thĩna witũ mũnene nĩ kũhe andũ mawĩra kana nĩ gũciarithia tondũ maũndũ macio nĩ maũndũ mathiaga makĩgananagia kona kana wega nĩ kũrehe ũndũ ũgũtũma andũ aingĩ makome mawĩra na bado kĩrĩa marendia magakorwo marahota kwĩrĩha kana wega nĩ kũreka mũndũ ũmwe maũndũ maya mothe tondũ maũndũ macio mothe ti moru kũringana na bũrũri no ũrĩa bũrũri ũrenda gwĩka na hau wagweta ha gũkorwo tũgĩcenjia atĩ indo iria mũrĩmi ararĩma harĩa igathiĩ igatuĩka kĩndũ kĩngĩ hihi kambuni cia mũndũ kĩũmbe ikoragwo igĩka kana ciagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩtema itemi rĩrĩkũ tarĩu tũngĩrora gũkũ gwitũ nĩ tũĩ atĩ kambuni nyingĩ cia andũ kĩũmbe nĩ cikoragwo inyitĩte ikinya rĩu rĩngĩ rĩa value addition tarĩu tũngĩoya mbembe nĩ tũĩ arĩmi nĩo marĩmaga mbembe okorwo nĩ mwena wa Trans Nzoia kana kũrĩa kũngĩ no nĩ amathĩaga mũtu nĩ ya Pembe nĩ ya Unga nĩ ya Kitale Industries mabũrũri maganda maingĩ marĩa mathĩaga na ithĩ ingĩ nyinyi ci matũũra-inĩ na rĩu ĩyo nĩ private sector okorwo nĩ mwena ta wa iria nĩ tũĩ mũrĩmi no arĩmaga iria na nĩ gũkĩra arĩmi anene na nini no rĩu andũ arĩa mathondekaga mayogati nĩ tũĩ nĩ ya Brookside na okorwo nĩ ya KCC na kambuni nene na nĩ tuge nĩ ikorwo inyitĩte itemi rĩna hinya tondũ nĩ iheaga mũrĩmi kĩndũ gĩa bata mũno gĩtagwo thoko tondũ kĩrĩa thaa ici tũrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi kilimo biashara kũrĩma tarĩ biashara ti kũrĩma kũrĩa tu kũrĩma kũrĩa ocianda ona to nginya ũrĩmi etĩkĩrĩo kũrĩa no ũrĩme kĩndũ no tarahũthĩra ona hanini ũrĩme ũkĩendagia thoko-inĩ rĩu nĩ kuonania atĩ thoko ĩna bata mũno tondũ ũngĩkĩrĩma na hatirĩ thoko rĩ na nĩ wĩrire mũrĩmi arĩme tarĩ biashara rĩ hage thoko rĩ ũndũ ũcio wothe nĩ waga maana koguo no njuge andũ a private sector nĩ makoragwo manyitĩte itemi inene mũno nĩ ũndũ wa kũhe arĩmi thoko no ngwĩciria nyingĩ bado harĩ ona ũndũ tũngĩenda kwarĩrĩria tondũ korwo nĩ hekwenda ũndũ wĩgiĩ kumĩrania tondũ nĩ gũkorwo na ciũria nyingĩ tarĩu no nĩ ũkũigua andũ makĩũria mũtu ũrauma mbeca cigana ũna mũrĩmi mbembe arendia cigana ũna harakinya atĩa mũtu ũgakinya mbeca ici kuma mbeca cia mũgũnda kana ũkauga mũndũ ũngĩ auga atĩ ndĩragũra nuthu ndĩragũra iria rita nuthu rita ciringi 50 kana ciringi no mũrĩmi arenderio kilo 30 gatagatĩ gaka rĩ nĩ atĩa harathiĩ koguo ngwĩciria gũthiĩ na mbere nĩ tũrenda tũkoria ciũria na tũkaumĩrania nĩgetha na mũrĩmi akĩendia kana akĩrĩma rĩ agakoragwo nĩ aramenya haca kĩrĩa araneo hatirĩ mũndũ ũramũhinyĩrĩria agatiga gũkorwo na ciũria kuona tarahinyĩrĩrio na nĩgetha agakorwo akĩhota kũrĩma yani gĩkũyũ kiugaga tutikamune moko tutikaune mũrĩmi moko na ngona nĩ ihinda ritũ rĩa kwamba gũkunda tũmaĩ
nigetha tugicokererie ni tugukorwo tukirora hihi nake murimi ni itemi ririko agirire ni gukorwo agitema urimi-ini. Ririkana mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi turarora o itemi ria urimi muturire-ini waku na tugithie na mbere na gwaka bururi. Ni atia urimi ukoragwo ugigwikira we itemi riria rikoragwo riria urimi muturire-ini waku ni ririko. Ririkana gututumira ndumiriri namba itu ni 2112 Facebook tucerere haria ni Facebook ni Kameme TV Kenya nayo Twitter ni #Kameme TV Launch. Tutumire ndumiriri yaku tugicokereria ni tugukorwo tugithie na mbere na guthoma ndumiriri ciaku tondu ndirona ni cianjitie kuingira ndugathie haraya. Ngatho cia mwanya ni gwitikira guthie na mbere kunyitanira na ithui. Tabarira ni Kayuka Murimi muthenya wa mbere tugikurehera ndereti ya itemi ria urimi thiine wa muturire waku niki. Na ngona SMS ciaku ni iraingira ni nyingi Maina John Kabaru aranjira ni nderetwo na ngathoma kumana na urimi. Hihi mutaramu witu ungiuga ate kumana na SMS teno? Ndinaigua ta oria kiuria ndanoria kiuria no ni kuigua ndaigua wega akiuga ati we areretwo na gathoma na urimi. Ngwiciria ngwiciria ni mundu munini na ngaigua uyo ni miario mega muno ikiuma hari mundu munini na ndina mwihoko ati uria tuguthina mbere tukeragia ni turi hutia muno uhoro wa andu aria nini na urimi tondu ucio ni undu munene muno thiini wa ndereti to no ngaiga no ngene to ni kuonania tiari mundu ucio ni arona bata wa urimi na he bata ukorwo tukiamukira urimi hihi tondu tari ingirora SMS igiroma haha he Susan Karimi Meru arauga nie ngoretwo ngirema mbembe no okimera ndarema iria igikuhegaga riu ona nyau ni rahota kwiyunira mbembe ria murimi toria nake ungimwira atia? Ngwiciria kiuria kiria ingenda kumenya kia mbere ni mbembe cia muthemba uriku ararima turagikorwo mbembe ni njigua okorwo ni kuria nyumite ngaigua mukuru kana maito wakwa akiaria horo wa mbembe muhiriga wa Gikuyu kana mbegu ya Gikuyu nicio ni twitaga roko. Kuringana na utaaramu ni ti wega guthie na mbere na kurima mbeu iria tondu kiria cikaga ni ati kuringana hali ya rĩera ĩrĩa yakoragwo ho rĩrĩa ciaciraga wega ni yagarũrũkire koguo thikũ ici turera arĩmi marĩme mbeu kuringana na ũrĩa ataramu maramera na ngwĩciria nĩ hari maũndũ ngwĩciria nĩ tũgũka tũhutie horo wa arĩmi na mathĩna marĩa makoragwo tondu ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ mũnene mũno nĩ horo wĩgiĩ extension na kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ extension nĩ ũtaarani wa ũrĩmi na ngaiga nĩ gĩkeno harĩ tabarĩra teno tondu nĩ gũkorwo ĩgĩteithia mũrĩmi na njĩra nene mũno hari kumakinyiria uhoro tugaga na githungu linkage ya research na murimi mundu uri atuiria ri murimi yemenyaga na nikio turirehaga ataramu tawe ha makorwo magikinyira murimi imwe kwa imwe ni turu haria muri ni ati munarugama ha gatagati mukoya mutuiria mukoya murimi mukamukinyiria nduriku na ucio ni undu mwega muno koguo kire ngira mundu ucio rerorera ni kumwira ati agerie guthie na ofisi iria cia urimi ci hakuhi nake ni kuri cia ofisi cia karo ni kuri ofisi cia thirikari orie kuringana na kuria riri ni mbembe iriku ikoragwo recommended na ni mbembe iriku ingiciara wega na ndina mania kuigwo mbembe na ngona kiuria kiu gia karimi ni girathi undu umwe na kiuria gia Sara Mobi free area Naikuru arauga nigenete muno ni gukorwo na ceceni ira turongoreria maundu ma urimi na nie no nyende kurima no ndiui ingirima ki nake Sara Mobi gwiciria kiuria geke ni wakorwo wagicokaneria hamwe na gia karimi no nyende kuongerera ati hena undu hena gikeno ati nenda kurima tondu ucio iyo niyo ngorere ya bagiriria gukorwo ni wenda kurima riu ikinya uri ngiria kiria kurima ri o ingimwira bado uguo waiga no athie ku ofisi ya utaramu tondu ni ekumwira ekwambiriria na arenda kurima ki na riu arenda kurima cia kuria kana cia kwendia oko ni cia kwendia ri thoko ni kirenda kiria irenda na bei iriku
nigetha yoka kurima ri ni gukorwo kirendia thoko kirendia na bei iriku na nigetha hote kubanga urimi wake tikuingira ati tondu nyina Kamau nake ni araingirire urimi nake aingirire kuo aca iyo niyo njira iria raithi muno ya kugwa thiini wa urimi na ngona SMS ni nyingi biu he Steve Ndegwa arauga nie no nyende gutuika mugeni wanyu tabarira-ini bwana Steve no ngwire uthie na mbere na gutwirorera tondu haha ni turikoragwo na tukirehe arimi nguthi arimi aria mararima na njira cia kiriu na aria mangikorwo magiteithiriria murimi ungi hare ngona SMS ni nyingi he Mwangi Sam Akathonzweni arauga weno ende kurima no riua ni kihingica kinene hihi nie ingirima na njira iriku Kathonzweni ni mwana wa Ikamba-ini na gacokia ngatho ni gukorwo turakinyia kuria ndukamukirwo wega na ni kuri ngumo ni undu wigie riua no kuri oguo ni njui kuri irio ciaraga wega ta irio citagwo ndengu na ndikiwe Kathonzweni mwena uriku no ngwiciria undu ingi mwira na ngwiciria yura mutaratara uri na mbere hine turi kinya handu tukoragwo hihi na forum ya kuhota kumatariria mwako umwe kana hihi kumanyithania na ataramu no gwatha ici no tumwire korwo no ahote gukinya ofisi urimire yakuhe nake tondu riu ri tutie kana enda kurima na mbura kana enda kurima na guitiriria mai nigetha tukiambie kumutara horo wa kwenja ndemu kana enda kurima na mbura tukimunire ikuingi kura na mbura na nyingi ni ekwenda kumenya mbura kaura ri igana atia koguo kiria turaiga na njira nguhi ni atiriri urimi ni mwega no ru ni tukwenda tucenjie uria tutuye turimaga ati no gukira rucini kiria jirani arahanda ugathio kahanda ru turenda kuoya urimi tare biashara uguo ni hekwenda haikara thi ugeciria ukabanga nigetha ugithie kurima ugakoragwo kimenya ni ati ureka Kahugu kino arauga nie ndari murimi wa kahua na ni ndonaga kahua gakiendeithia no riu nie ndicokete kuona umithio kahua-ini murimi ta uyu nake ni njui ona tutakinyite hare direct-ini ya kahua ni njui nituko tukwina direct icio na ingi nyingi ungimwira atia na njira nguhi dinanyita hare arauga kahua ni kamuteithagia no riu hare akinyite arauga ona no agakonye ake nyumba ni honderego dinanyita kuri ari tondu mwena wa kino ni Kikuyu tondu taru mwena ni njui mwena wa Nyeri ri kwi hindi tigani report ciranyita thutha-ini kahua ni gacokete kuiwo na kiri na no nginya gatiraio turu gatire na mbeca karaio turu kena mbeca no kiria njui ni ati kahua ni gathondeketwo na gagokira na no nyende muno kumenya kana niki agateri ndui no korwa gagateri gagithuka na gatingikiuma kindu no ni njui kahua no gathondekeke na no ahote gucokio ciarithia wako na ndikuona ta kahua gatari na thoko tha ici ndikuona ta bei ta ndunyu ya kahua ye njuru ngwiciria kiria tungienda ni twarie nake makiria tumenya kana hiya gateia gakiaga kindu undu ruga kiambe gagicokio nigetha ru akihota kuona kilo cigana ona thiini wa mutiri ru no ahote gugicoka kwendia kahua gake no ndigwiciria kahua haria gakinyite ni karatwara arimi uru muno na ikorwo ni karatwara arimi na ngaru uhoro wigie nyamu no twitaga githii-ini na ru ucio ni undu tungihariria muthenya ungi to ni tuya ati kahua no gakorwo na mbia no ru kuringana na murimi atwara githii-ini na kuma githii-ini gakendio na auction ri hau gatagati ri hathiaga ri no hakorwo hakiuraga arimi ngoro no ndigwiciria tha ici no tuge na kiuria kiu kia bwana Kahugu nikio kirajokia akikanjuria hihi urimi ni urihaga ni hakwa unginjuria tha ici ngikwira urimi bia ci urimi-ini tha ici na ndiraiga bia cio urimi-ini tondu kuringana uria bururi witu rathie nditui ati kuringana uria urakura ni kuongererekete muno andu aria metagwo aria middle income na ruga andu acio middle income ni tui ona mirire yao ni ikoragwo iguru na ni mongituiria wona ni ukuona andu aria marathie thoko indo iria ciretio thoko ni ukuona tha ici ti indo gutari thoko indo ni kwaga ciraga na ikio cirakorwo bei iguru koguo ni no njuge tha ici mbeca cio urimi-ini no ru kiria kirarehe thina ni ati murimi thoko ni garurukite no murimi we ndari arahota gucenjia nigetha ahote gutwarana na thoko tondu riu ri aikorwo ni ndirenda nyanya ihana undu fulani na ndi thoko ni ndirenda ri nawe urehe ingi ihana undu fulani ri nona ni twahata tutaramenyana korwo murimi no agaruruke ambie kurima kuringana uria ndunyu irauga ndina ma mbeca cia urimi-ini tondu tungiaria horo wa matumbi twaria horo wa nguku cia nyama twaria horo wa iria indo icio ciothe ni gucaria iracario tha ici twaria horo wa ngurwe indo icio ciothe ni gucaria iracario koguo ndingiuga ati gutire na thoko
although nĩ tũgĩcoka tukiuge harĩa tũkũgwetaga tukaiga thirikari nĩ ĩkoragwo na itĩna rĩngĩ rĩa kũgitĩra mũrĩmi tondũ tarĩu tũngĩkiuga mũrĩmi nĩ wamũteithia nĩ arĩma matumbĩ nĩ arĩma ngũkũ nĩ arĩma ngũrwe ũcoke ũrekererie indo icio ciũke kuma na nja na bei mũrĩmi atangĩhota kũhũrana nayo rĩ rĩu nyingĩ no wamũraga moko no rĩu itemi-inĩ rĩa mũrĩmi gwĩciria ndingiuga atĩ ũrĩmi ndũrĩ na mbeca kĩrĩa tũkwenda twarĩrĩrie na tũtare arĩmi aitũ no magarũrũke nĩ kũrĩma kũringana na ũrĩa thoko ĩrenda na hau agweta ha thirikari hihi thirikari nĩ ikorwo yagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩtema itemi rĩrĩkũ kũgitĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie tarĩu ũngĩrora ũgarũrũku wa rĩera nĩ kuona ona ithuĩ mĩtitũ nĩ tũkoretwo tũkĩthũkangia njũĩ citũ nĩ tũthũkangĩtie hihi thirikari nĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩtema itemi kana reke njuge thirikari kĩndũ gĩothe gĩtagwo na lugha ya gĩtaramu public good nĩ kuga atĩ kĩndũ kĩu ndũngĩgirĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ kũhũthĩra kwa mũhano rĩ tarĩu mũtitũ rĩ nĩ ũrehaga mbura na rĩu mũtitũ wanakũra ndũngĩgiria mũndũ atĩ areherwo mbura nĩ mũtitũ kana mawega marĩa mauma na mũtitũ ndũngĩgiria mũndũ ateithĩke na barabara ndũngĩgiria mũndũ ateithĩke na ũgitĩri koguo maũndũ macio mothe metagwo public good macio nĩ thirikari yaino gũkũrekerehe na ona rĩrĩa tũrĩthiĩ twambĩrĩrie kwaria ũhoro wa maũndũ ta insurance thĩinĩ wa ũrĩmi nĩ kũrĩ nyamũ iria cihotaga gũteithĩrĩria arĩa mararehe insurance kũmenya rĩera rĩhana atĩa icio ciothe nĩ public good na nĩ thirikari yaino gũkorwo ĩgĩkĩra okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtuĩria ũcio nĩ thirikari yaino gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra tondũ ndatuĩria ndamenya mũthemba fulani wa mbegũ rĩ rĩrĩa ũrĩthiĩ handũ rĩ ndũkera mũrĩmi ndũkahande koguo nĩ harĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩgitĩra na okorwo nĩ mũtuĩria okorwo nĩ harĩ na kĩrĩa egũkorwo agĩteithĩka bado ũcio no wĩgie watho ũrĩa ũkorwo akĩgitĩrwo nĩgetha agateithĩka na ũtuĩria wake na nayo thirikari igakorwo ĩgĩteithĩrĩria arĩa angĩ gũkinyĩrwo nĩ wega ũrĩa kũringana na ngarama tondũ na njĩra nguhĩ nĩtakuga atĩrĩ ndatuĩria mbembe ndamenya mbembe ĩno nĩ njega na nĩ yathiĩ nja na nĩ yambia kwendio tiga mbei ĩno yakwa ya kwendia rĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩhota kũgĩria mũndũ ũngĩ kũmenya ũgĩ ũrĩkũ koguo nĩ haino gũkorwo na watho wa kũgitĩra ũgĩ ũyũ na nĩ mawatho tũrĩkoragwo tũkĩrora tabarĩra-inĩ ĩno na in fact icio nĩ ũndũ tũkwenda twarĩrie na njĩra nguhĩ na njĩra ndaihu tondũ nĩ ũndũ ũgirĩtie ũrĩmi onaguo gũthiĩ na mbere tondũ tarĩu ingĩthondeka kamacini rĩ na kamacini gaka nĩ gateithia mũrĩmi kũrĩma rĩ angĩkorwo ndirĩ na njĩra kana ndirĩ na guarantee atĩ nĩ gekũndeithia nĩ gekũiywo ndirĩ na ũndũ ũgũtũma ũkũnikarage gũthiĩ na mbere no korwo ndĩ na matĩ ndathiĩ ndandĩkithia kanyamũ gaka nĩ ndathondekire kana mbeũ ĩno nĩ ndabumbũra kana ũtaaramu ũyũ wa gũthondeka nĩ ndabumbũra na nĩ gũteithĩka ũndũ ũcio no ũhingũre ũrĩmi na njĩra nene mũno na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ tũrĩkoragwo nĩ tũrĩgwĩtaga kaingĩ na nĩ ũndũ wa mathaa ngona hena kĩũria kĩa mũico haha atĩ rĩrĩa tũrakorwo tũkĩrĩma kana ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoragwo tũkĩrora atĩ andũ arĩa akũrũ no tũtigeire ũrĩmi-inĩ hihi we ũngiuga atĩa ũrĩmi hihi no andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa matarĩ athomu reke njuge kĩrĩa kĩu nĩ kĩega mũno tondũ mĩario ya kana debate ya gũkorwo atĩ andũ arĩa anini matirĩ ũrĩmi-inĩ mawoni makwa nĩ tofauti hanini no njuge atĩ andũ arĩa anini njambe njoke kĩũria gĩaku atĩ kũringana na ũtuĩria arĩmi aingĩ andũ aingĩ arĩa metagwo arĩmi thĩinĩ wa Kenya nĩ akũrũ nĩ kũrĩ ripoti ciugaga nĩ kuma mĩaka 55 gũthiĩ nginya mĩaka 60 kana angarau mĩaka 50-inĩ acio nĩ arĩmi iria twĩ nao na kũringana na ũtuĩria ingĩ nĩ wonanagia atĩ andũ arĩa akũrũ matikoragwo na ihenya rĩa kũgeria maũndũ merũ koguo ĩyo nĩ challenge ĩngĩ ũrĩmi-inĩ witũ no rĩu nyingĩ rĩ tũtikarigane andũ aya bado no mena mĩgũnda no mena taitũ koguo nĩ ĩkoragwo bado hena ũndũ ũngĩ ũkĩritũhĩra andũ arĩa anini tondũ rĩu mũndũ mũnini nĩ arenda kũrĩma no ndarĩ na mahinya marĩkũ no ningĩ njuge atĩ kũringana na andũ arĩa anini matirĩmaga ũrĩa aciari aitũ marĩmaga ithuĩ tũtirarĩma tũhe ciana irio aca tũrarĩma twendie na koguo andũ arĩa anini maroraga ũndũ ũyũ rĩ ndaikia ciringi yakwa nĩ gũcoka mũndũ mũnini ndĩna maangĩ na no hihi nĩ andũ aingĩ mangĩkĩra ũira ũndũ ũcio atĩ harĩa hothe ũrĩmi ũrarĩha nĩ andũ aingĩ mũno ũngĩtara thaa ici me ũrĩmi-inĩ tia na nĩ anini mbona nĩ makorwo mecua atĩ ndaikia ciringi nĩ kuma ĩna thumuni no andũ arĩa anini kĩrĩa makoragwo makĩũrĩra nĩ kũrĩma kũrĩa kwa hathara kana kũrĩma kwa ũndũire na nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩregana namo tabarĩra-inĩ ĩno tũtigũkorwo tũkĩrĩma o ũrĩa kwarĩmagwo tũkũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire na uge waku wa mũico tondũ nĩndĩrona SMS nĩ nyingĩ na ciũria nĩ nyingĩ no mathaa matiratwĩtĩkĩria hena mwĩhoko ũrĩmi-inĩ reke njuge kũrũmĩrĩra na mĩario ngwarĩtie mbere njuge ũrĩmi hena mwĩhoko mũnene mũno
na kiria kina bata ni andu othe manyitanire tondu undu tu wa mundu umwe tukugite he murimi na he maundu maria megie murimi ni hari andu amwe mwendagiria fertilizer ni hari amwe mwendagiria mbembe kuma ho ni hari ndunyu ni kuri barabara ni kuri ma cooperative ni kuri mabengi ni kuri andu aria maheanaga kuri ma NGO na hena thirikari na nginya no korwo ni thia kunaya tondu ni turi okanyiingi hihi gwiciria mugithi na mbere ni turi ario horo we taruga ndawa mari maga miciri na kwendia na nja kuri o mathina mangi megie urimi ucio maroneka no maciru matigire nginya na thirikari ya guku ni mathina makuma na nja koguo no njuge urimi we ni ma urimi hena wina mwihoko no ni maundu fulani mekwenda mathondekwo ni getha wega ucio kinyire murimi ngacokia ngatho ni gukorwo witikirite na tigane mathaa ni kio tuligwita ringi tukorwo tugithathaura maundu maya na kinyi na ngacokia ngatho muthenya wa umuthi uri muthenya wa mbere guka kana gugukinyira na wakorwo ukinyitanira na ithuĩ na tugacokia ngatho ririkana tabarĩra ĩno ĩrĩ gukagira okuma muthenya wa mwambĩrĩrio okinya wa gatano tondu nirio turihotaga kurora maundu mothe maria makwegie ririkana muthenya wa mwambĩrĩrio turiroraga urimi mukinyaniru wa mimera ngũrani muthenya wa kerĩ turiroraga mitaratara ta uguo waigua mitaratara yothe ya kugacĩrithia urimi muthenya wa gatatũ turiroraga uramati mwagĩrĩru wa mahiũ maitu niguo muthenya wa kana nirio turiroraga urimi wa kimerera witagwo organic farming na muthenya wa gatano ta kiuria kiria ngwamukirite agikorwo we murimi njorua agikorwo we mbeũ njithi kana we mutumia ukoretwo ukigacira urimi-ini ni urikoragwo ugiuka haha nigetha ukorwo ugitara mbeũ njithi na atumia aria angi ona hihi murimi ungikorwo akienda kurima ririkana muthenya wa umuthi tukuroraga hihi itemi ria urimi niki muturire-ini waku na nie nikumagara ngumagara na gutige na uge wa kayo ati muturire-ini waku no ufatare wakiri rimwe na he mwaka no ufatare muthigari rimwe he mweri no ufatare murigitani rimwe no o muthenya maita matatu muthenya no kinya ufatare murimi njitagwo Muciri FM murimi digital tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi harĩa tugaga turamate mugunda tugacire muhuko raria thayo tucemanie rũciũ na ũrorĩma gũkumia.